14 mweri ni wa muoria nyoni tugakihoka wagitindia thayo na hwaini waku ni muhoreru reke twambe tumurike mamwe ma maria mari thiinie wa mutamburuko-ini witu wa mohoro. Matemo ma mutamburuko wa mohoro. Kamete cia miena yeri ya kiuteti iria iratereba miario ya wuiguano kuria bunge ya kibũrũri na ĩrĩa ya Senate kwĩtũkia watho wa gũkũrana kamete ya miario ya wuiguano mbere ya macokereirie cikaro cia muthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte. Meharĩria ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kurikirira tauni-inĩ ya Eldoret County ya Uasin Gishu gũkũ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtanywo gũkĩhingũra mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ. Thirikari kũrugũria mĩhang'o ya gũthũrima na gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa makĩria ya thibitarĩ 15,000 bũrũri-inĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. Na wabici ya mũrũgamĩrĩri wa data kũhithũria kambuni ya Worldcoin ndĩkoretwo ĩgĩthingata mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo ikiuga data iria kambuni ĩno ĩrogotete kuma kũrĩ a Kenya yahota kũhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Tugakinyitanira nawe oro wega kigeri kia mahinda ni thaa 3 cia hwaini uyu ni mutamburuko wa mohoro na moko meri ngakunyita ugenini njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a turateithania na nya wagaki wa muthoni uria uikarire metha ya mohoro na njira ya utauri wa ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu kamite cia miena yeri ya kiuteti iria iratetera miario ya wuiguano ni ciuritie bunge ya kibũrũri na ĩrĩa ya Senate kwĩtũkia watho wa gũkũrana kamite ya miario ya wuiguano mbere ya macokereirie cikaro ciayo muthenya wa Jumatatu kiumia gĩũkĩte. Mũrũgamo ũyũ ũkinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio wa miena ĩno yerĩ wa kwĩmenyithania na mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũkinyanĩria miario ĩno ona ihinda rĩrĩa rĩkũhũthĩka. No na maya magĩthiaga na mbere kũrĩ ona wagagu wĩgiĩ miario ya muthenya wa ira gatagati ga seneta kuma bũrũri-inĩ wa America Chris Coons na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mwaũra wa Ndung'u. Thutha wa thikũ ithatũ cia kũharĩria agenda cia marĩa megũtongoria mĩario-inĩ gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, kamĩtĩ ĩrĩa ĩgathĩkĩirwo kĩbarũa gĩkĩ nĩ ĩheanĩte mwerekera. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩthũkĩirwo kĩbarũa gĩa gũtongoria mĩario ĩno mwena-inĩ wa thirikari ĩratongorio nĩ wakiri Mũthomithia Nkolu, Dr. Linda Musumba, Nick Biketi na Dr. Duncan Ojwang. Mwena-inĩ wa mũng'ethanĩro, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni, Professor Adam Solo, Zainab Abubakar na Rini Ngugi nĩo maranyita itemi rĩa gũturanĩra agenda iria ihanaine ona kuheana agenda iria ikwambĩrĩria. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible. We have also indicated that we are here to engage in good faith in line with our laws and our constitution. And we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state. Kũringana na mũtaratara, ũnyitanĩri wa kamĩtĩ icio ũtanyĩtwo kũharĩria agenda iria ikũheo mũhari wa mbere, gũithĩrania ũhotekeku wa kũhũthĩra mamwe ma mendekithia ma kamĩtĩ ya mĩario ya bunge ĩrĩa yaharaganire, na thutha ũcio mũtaratara ũyũ ũtwarwo bunge-inĩ cierĩ ya kĩbũrũri na Senate, kũrĩa spika erĩ megũthagania cikaro cia kũhĩtũkia wĩra wa kamĩtĩ ĩno kĩwatho. Have a secretariat that as we agreed last week, myself and the leader of minority in the National Assembly were to engage with both speakers of the House. We have engaged with them and they have been gracious enough to grant us a secretariat that will be helping us in putting together whatever we need throughout this engagement. Both sides had their set of agendas and it's important they get synchronized, and that we leave to the technical team to be able to provide the way forward. Once that is agreed, I think we'll be on our way.
Kiumia-inĩ gĩkĩ mbunge ya kĩbũrũri nĩ ĩtanyĩtwo kũhĩtũkia wĩra wa kamĩtĩ ĩno, no mbunge ya seneti ĩrĩ rũtha o tiga spika athaganirie gĩikaro kĩa mwanya. No na mĩario nĩ ĩgĩtanywo gũcokereria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte kũrĩ na wagagu wa kĩrĩa seneta wa America Chris Coons aharĩrĩirie warĩ thutha wake gũcemania na mũtongoria wa Azimio Raila Odinga mũthenya wa ira. Coons egũtanyĩtwo gũcemania na President William Ruto ũmũthĩ, ĩndĩ riboti cia kana nĩ macemanĩtie itirĩ irahithũrio. Coons akoragwo arĩ ũmwe wa atongoria arĩa mehoketwo mũno nĩ President wa America Joe Biden, na rĩrĩa anacera bũrũri-inĩ matua marũrũ nĩ makinyanagĩrio. Mwaka-inĩ wa 2017 Coons nĩ arehire hamwe President wa kana Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ngeithi-inĩ cia ũrũmwe, na mwaka mũthiru mweri-inĩ wa ĩnana arĩ bũrũri-inĩ gũtigĩrĩra ithurano ciatabanio na thayũ wa rũmio. Icera rĩa kerĩ rĩ mĩario ĩrathiĩ na mbere no thimũ ĩtarĩ irathimũrwo, ũndũ ũyũ rĩguo kĩambatĩre ũrugarĩ wa kĩũteti kuona mĩena yerĩ yugĩte ndĩrenda kũrutithania wĩra thirikari-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Tukithi na mbere meharĩria ma kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya taũni-inĩ ya Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ marĩkĩrĩire rĩu kaunti ĩno ĩkĩharĩria kũnyita ũgeni magavana na anyiti itemi angĩ. Kĩgomano gĩkĩ nĩ gĩtanyĩte kwarĩrĩria makinya marĩa kaunti ikinyũkĩtie mĩaka 10 kuma ciambĩrĩria kũrutithio wĩra, rĩu magavana magĩtanywo kuonania matanya mao ma kwagĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya. Mwandĩki witũ Bataro wa Mwangi nĩwe ũtũharĩirie riboti ĩno. Nĩ meharĩria mandagĩka cia mũthia magĩikaro kĩrĩa gĩtanyĩte kũhũthĩka harĩ kĩgomano kĩa mwaka ũyũ kĩa ũgayanio wa mahinya. Aikari a taũni ĩno makoneka gũkorwo na wetereri mũnene harĩ kĩgomano gĩkĩ, rĩu honge cia ũgitĩri igĩtigĩrĩra atĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie mbere ya kĩgomano gĩkĩ kĩrĩa gĩkahingũrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri mũthĩ wa gatatũ. So far devolution venye imekuja Eldoret tumefurahia because we are going to speak up our minds. We are going to see a lot of investors coming. We are also going to see a lot of people bringing new ideas to our county. Hii maneno ya devolution imetusaidia mpaka ground imepata vitu mingi ambayo haikuwa. So tunakaribisha wageni wakuje wa feel free katika kaunti yetu ya Uasin Gishu. Mwena-inĩ wa watongoria ngwatanĩro itiganĩte cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ nĩ magwetete gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩa kaunti mahinda kwa mahinda, tondũ ũcũngĩrĩirie kwaga gũkinyanĩra kwa motungata matiganĩte kaunti-inĩ. Nĩ wega makoragwo atĩ mbia iria cianeo thirikari gĩcunjĩ kĩa 2% kana he ciringi 100 ciringi 2 cigathiĩ gũthomithia andũ kũrĩa mashinani, nĩgetha andũ aya magĩthiĩ public participation magakorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, ithuĩ twaguo nĩ kũmenya mbia iria ciraheanirwo gwĩ thirikari itũ nĩ maũndũ marĩkũ tũrenda, na makahota gũbuata maũndũ mau. Ningĩ ikundi ici nĩ irutĩte mahĩtia gũthingatithio kwa watho wa maiganania kaunti-inĩ, rĩu ikiuga nĩ ihinda kaunti ikinyanĩrie ũndũ ũyũ. Counties nyingi hazijaweza kufikia both kwa elective positions na appointive positions, kwa sababu ile 2/3 gender rule inahusikana na elective positions na appointive positions. Kwa kweli jamii nyingi ama jinsia hasa kina mama walikuwa na expect kwamba devolution itakapokuja ama ugatuzi utakapofanyika serikali itakaribia kwao, lakini ukitembea pale mashinani na kulingana na utafiti wetu sisi watu ambao tunafanya maneno ya community ni kwamba kina mama wengi hawaja witness ama hawaja feel kwamba devolution ime affect maisha yao. Amwe ya atongoria ikundi ici magĩkĩrĩra nganja ũkinyanĩru wa ũgarũrũku ũrĩa Kenya marona kuma kaunti-inĩ, rĩu makiuga nĩ ihinda magavana mathingatithie tabarĩra iria irahutia Kenya aingĩ. I'm not really impressed with the quality of services offered by county governments, and a further look into it shows that the main challenge is resources. Kĩgomano gĩkĩ gĩtanyĩte gũtabanio nginyagia mũthĩ wa Jumamothi. Nĩ mambura marĩa mokĩte mĩaka 10 kuma kaunti ciambĩrĩria kũrutithio wĩra, magavana magĩtanywo gũtarĩria thabarĩ ĩrĩa kaunti igereire na matanya marĩa marĩ namo harĩ ũgayania wa mahinya. Harĩ Kameme TV kuma Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Nĩ ngatho Bataro wa Mwangi nĩ riboti yonerie gũtũharĩirie hau kabere, na rĩu akĩrĩ mwena kana taũni-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Tũrenda tũkĩnyitanĩre nake agĩtũmenyithie hihi meharĩria makinyĩte kũ ma kĩgomano kĩa mũthenya wa rũciũ. Bataro wa Mwangi hihi no ũkorwo ũgĩtũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa magĩikaire na mĩhang'o ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere ya kĩgomano gĩkĩ gĩkĩambĩrĩirie mũthenya wa rũciũ. Bataro.
Thank muno gathoni wanganga kwa mukira na njira njega kuma Eldoret guko ni county-ini ya Uasin Gishu na county-ini ino ni kuo kurakihanika kigomano kia ugania wa mahinya kia mwaka wa 2023 na otoria wakegweta ni ati mehariria no magithiete na mbere na ndagika citariko coho ni twakiona andu magitiganite magigikinyia guku gugitirira ati maundu mothe ni magikinyanire ikana kigomano gigikambiriria wega kana gikahingurwo wega muthenya wa gatatu ni mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto na gicoke kihingo muthenya wa gatano ni munini wa president Rigathi wa Gachagua na muthenya wa rucio gukiro na maundu maria maragithie na mbere ni maundu magukiyandikithia na ningi muthenya wa rucio ni tugakorwo tukiona magavana magikinyitanira na muingi wa county no ya Uasin Gishu hari maundu matiganite umwe wa mwari kunyitanira nao maundu-ini ma mathako ni gukorwo ati undu wa mbere ni gukorwo na ihenya riria rikioikaini ta marathon ya kilomita 5 riria gakihanika o county-ini no ya Uasin Gishu o thiini wa town ya Eldoret na rigakorwo rigikuruhania magavana matiganite undu umwe na atongoria a thirikari nene na thirikari cia county na uyu ni undu umwe uragitanya gukorwo kinyitithania thirikari cia county na ikaria guku nigetha makorwo makiaraniria kana makorwo makiguithania ningi hari mehariria maria maukiharagirio umuthi no gukiri na mwena uria wa monanio ni tukona hihi honge cia githirikari ona ingiria citakiri cia githirikari cia andu kiumbe cigikinyitanira gukorwo cikionania ni maundu mariku hihi cikoragwo cikirutithania wira na mo nginyagia na county itiganite uguo no maundu mamwe maria tugitanyite gukorwo tukiona muthenya wa rucio muthenya wa gatatu ni uria gwakihingurwo undu ni president Dagitari William Ruto no gyakorwo na atongoria angi aria makigite gukorwo makiaria amwe yao makiria atongoria a secretariat kana agwataniro ya magavana kana agwataniro iria kioikaita ta CUG secretariat nio magagikorwo magitongoria muthenya ucio na tugakorwo tukiona minister munene Musalia Mudavadi uria nake ugitanyitwo gukorwo akiaria mbere ya president Dagitari William Ruto nake agikirugama nigetha agikorwo agitariria maundu magitiganite megie thabari ya ugayania wa mahinya na tungirora kigomano giki kia mwaka uyu undu umwe turakorwo tugikurana kana tukiona muno kana tukionaga muno mahinda maingi hingo ya ugayania wa mahinya ni ati ni tukoragwo tukiona magavana kaingi magiteta kumana na gucerithirio kwa mbeca ciao thiini wa thirikari cia county ciacio undu uria ugicungagiriria nginyagia mishara gukorwo igicererwo ningi maundu mangi maria magicungagiririo ni gukorwo ati ni tuonaga nginyagia maundu mamwe kana motungata mamwe ma county makidile kana magikururia muno mangi makaga kuhanika mathibitari magakorwo matire na dawa no kwa riri ona governor wa county ya Uasin Gishu Jonathan B urio kiuma haha ndagika citari coho ni agikorwo agitariria ati ihinda riri matiratanya county yothe gukorwo igicerithiria mishara ya muruti wa wira o wothe ona kana gutithia motungata o mothe maria makoragwo makiheana kana ma githomo kana hihi ni mogimo wa mwiri kana ni maukuria wa tabarira cio o ciothe ni gukorwo thirikari nene ni hotete gukorwo igikiheana kana ikirekereria mbeca cia mweri wa mugwanja rita ria mbere tene gukira hihi uria magikoragwo makiheo mbeca icio thiko iria ingi uguo ni kuonania ati undu uyu ni koragwo ukiariririo mahinda kwa mahinda magavana ni makoragwo magigitetia gukorwo ati mbeca ciao ni icereirwo no mweri uyu ni kuonania ati ni mambereirie gukorwo makiamukira mbeca ciao ihinda riria rikiagiriire koguo no tugokorwo tukiona hihi kana thirikari nene gukorwo ikiheana kiraniro kana commitment ya ati undu uyu ni gugithie na mbere ugicokagira koguo no tuguthie na mbere tukimenyaga maingi ihinda riri no tuge no ihinda ria mehaririria kana no ihinda ria kiiga nyumba uria gukiagiriire ria gutigirira gutiri undu utari uria wagiriire ni gukorwo gikaire niguo muthenya wa gatatu gikinya undu ugikihingurwo ni mutongoria wa bururi niguo akenya magikorwo makiamukira maundu maria makoretwo metereire kumana na kigomano giki kia ugayania wa mahinya njokie mwaro kuriwe gathoni wa ng'ang'a Twagicokia ngatho nyingi muno makiria Bataro wa Mwangi ni gutumenyithia maria marakihanika tauni-ini ya Eldoret county-ini ya Uasin Gishu mbere ya kigomano kia utamburukia wa mahinya kia ikereka ria kanana gukorwo gigitabanio muthenya wa rucio na ngumenyithie mwandiki witu Bataro wa Mwangi ari cemba mwena ucio na ni agakorwo agituhinyiria maingi maria magakorwo makiariririo thiini wa kigomano giki muthenya wa rucio ni tugukorwo tugiikiria ni tugucokereria thutha wa ihinda ritari coho twambe tuinikiririe ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je,
Unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama sikiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikiraga kumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuk gakwa riu ni ngiraga indo na gatuk gakwa goka ngekiraga stock kega nginya ni njitakaga deliveries kwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Tugacokia ngatho ni unyitaniri waku tugacokereria oro ringi gakunyita ugeni wabici ya murugamiriri wa data ni hithuritie kambuni ya Worldcoin ndikoretwe githingata mitaratara iria gathikitwo na data iria kambuni ino irogotete kuma kuri a Kenya yahota kuhuthirwo uria gutagirire. Riu wabici ino ni uriti igoti riingirire niguo kugitira data ino ndigacenjio kana ithario undu uria itangikinyirika. Thutha wa thirikari kurugamia mihango ya Worldcoin guku bururi-ini ciumia nini hituku igikirira nganja ugitiri wa data iria kambuni iyo yarogotaga na uria ikuhuthika. Riu wabici ya Data Commissioner ni uriti igoti riingirire kugitira data iria kambuni iyo yarogotire itanacenjio kana ithario undu itangikinyirika. Kuringana na maratathi ma igoti maria mandikithitio ni munini wa Data Commissioner Oscar Otieno maugite kambuni ya Worldcoin ndiakoretwo igithingata mawatho na mitaratara iria gathikitwo guku bururi-ini no na thengia wa kurugamio ni thirikari no irahuthira data iria irarogotete ya Kenya. Otieno ni ongereire kuga igoti riaga kuingirira data iria irogotetwo ni Worldcoin no icenjio kana iciarithanio kana ithario undu uria ni ugwati kuri ya Kenya aria metikirire kuheana data yao na njira ya kumurikwo maitho. Kuna shida hapo wakichukua macho, kwani hao wanasema macho iko na shida, si watu andike basi tusiteseke. Watupe kazi tusiteseke. Macho ni yangu, kwani macho ni yake? Macho ni yangu si yake. Riu Otieno arenda kambuni ino egirio kuhutia kana kuhuthira data ino na njira o yothe nginyagia uthuthuria urathie na mbere utirihu. Kirugamia mihango ino guku bururi-ini, Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki augire thirikari iri na nganja na ugitiri wa data iria kambuni iyo yarogotaga ndikae kugwa moko-ini ma ekinae na oho kuhe mabengi na honge ngurani cia thirikari mweke wa guthurima mihango ya kambuni ino. To whether or not the government has established the ultimate objective of this exercise and for what purpose the data was being collected, Mr. Speaker, this is subject to the ongoing investigation. Mr. Speaker, to the best of my mind, the Data Protection Act does not obligate the registration of data processors to be companies registered under the law of Kenya. Honorable Speaker, in fact, the more they explain to us or they answer these questions, the more we are confused. Ndeto ino ni yamenereirio ni ya Kenya aria mari na matanya ma kugunika na Worldcoin 25 iria mundu aheagwo arikia kwiyandikithia na ni muigana wa shilingi 8,000 mbeca cia guku bururi-ini. Kuna kitu nataka kuambia serikali. Serikali iangalie hawa watu wote. Most hawezi kuja kutafuta hizi pesa kama mtu ako na kazi. Hii yote ni shida watu wako nayo.
na kama ni mahali pabaya watu wanaweza igizwa juu ya shida. Kwa vile hii Mkenya vile amefinyiriwa, mimi nikiwa mmoja yao, naweza hata uza figo, hata kama roho inauzwa unaweza hata uza. Kitu yenye natusumbua ni job. Vijana hatuna job. Hasa si tunakamkuskaniwa hii macho ili tupate hizo do tujiboost. Hatuna eni. Worldcoin muthemba wa mbeca cia digital nicio ciuikaine ta cryptocurrency, no ngũrani wa mbeca ĩno na mbeca iria ingĩ cia digital ni atĩ ĩrĩendagio kana kũgũrwo nĩ mũndũ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie na njĩra ya kũmũrĩkwo maitho. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ Akenya othe, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mĩhang'o ya gũthũrima na gũcokanĩrĩria riboti ikoniĩ ũheani wa motungata thĩinĩ wa makĩria ma thibitarĩ 15,000 bũrũri-inĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha augĩte mĩhang'o ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria thirikari kwambatĩria ngathĩ thibitarĩ iria itiganĩirio kĩũthii wa na mbere na oho kuongerera ataaramu a ũrigitani arĩa marabatarania. Ihinda-inĩ rĩa ciumia igĩrĩ ciũkĩte, makĩria ya maabitha 500 kuma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ megũkorwo magĩthiũrũrũka guothe bũrũri-inĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima na gũcokanĩrĩria riboti cia ũrĩa motungata ma ũrigitani makoretwo magĩkinyanĩrio. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria mĩhang'o ĩno, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakumicha augĩte kũhĩtũkĩra ũtaaramu wa mĩtambo ya kĩrĩu, maabitha aya matanyĩtwo kũheana riboti nginyanĩru cikoniĩ thibitarĩ cia mũingĩ, thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, oro ũndũ ũmwe na thibitarĩ cia makanitha. Based on the data that shall be collected by the community health promoters, we want to ensure that each facility is connected. Assessing a tune of 15,000 health facilities in the country is no mean achievement after the end of the 2 weeks, and this will involve public and private institutions. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩguo kũhotithia gũkinyanĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ Akenya othe. Since we came to office, we have received numerous requests from the county government in terms of equipment support, human resource support, infrastructure support. We do not want to do it selectively, and that is why we have this health assessment. As you do that assessment the next 2 weeks, you've identified the various structures that are in place, you've identified the various caps that are in place. We must have a roadmap on how these caps that you've been able to identify are going to be filled, whether in terms of equipment or in terms of human resource. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kanjũ ya magavana Mũthomi Njuki nĩ eranĩire ũnyitanĩri wa thirikari cia kaunti gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Primary health care has over the years remained very poorly financed, quite fragmented, and has a very weak referral link in the health systems. These are the gaps that this government, both at the county and the national level, are addressing as we move forward. Unyihu wa arigitani nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa thirikari yũrĩtio gwĩkĩrĩra na Kumicha akĩũrio gũtigĩrĩra maabitha arĩa makoretwo makĩruta wĩra wabici-inĩ nene cia ministry kwa ihinda iraya nĩ mathamĩrio thĩinĩ wa county iria cirabatara aruti a wĩra makĩria. That assessment should not just be at the county level, but should even also involve your headquarters. You have about 300 doctors working in Afya House. Why do you need all the 300? You have doctors who are well qualified, people with who are surgeons or obstetricians or pediatricians, just pushing files from one office to another. That should not be the case. It's only that when you're devolving them, I would request that you fully devolve them, because sometimes we have gaps when you devolve towards officers who still answer to the ministry. They are usually lost in between. You're looking for them and they say that we are in the ministry. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro.
Tugitigana na icio, Minista wa barabara na ukui Kipchumba Murkomen ni ahinyiriirie mubango wa thirikari wa gutigirira ni aiga keheri-ini gicunji kia 30% ya kandarathi ciothe cia thirikari niguo kuihe atumia, mbeu njithi na andu aria makoragwo na mawathe ta njira ya kumanyitirira na kumateithiriria gwikuria. Murkomen ekwaragia hindi ya kuhingura kigomano kia atumia aria makoragwo ruhonge-ini rwa waki guku agithingata muingi na nyitite ruhonge-ini ruru gutigaga guthutukania atumia ruhonge-ini ruru makiria hari uheani wa kandarathi cia waki thirikari-ini. Toria mwandiki witũ Mohoro Wagunya aratutariria. Kigomano kia mbere kia atumia aria makoragwo ruhonge-ini rwa waki bururi-ini kirehire hamwe anyitite mikuma honge itiganite sekta-ini ino. Matongoretio ni Minista wa barabara no ukui Kipchumba Murkomen undu umwe na arũgamĩrĩria honge itiganite cia waki ta Kenha, Kura, Kera NCA hamwe na ingĩ. Kigomano giki kiria kirongoreirio kuhe hinya na mwihoko kuri atumia ruhonge-ini ruru gitabanĩirio wabici nene cia ruhonge rwa Kenha na kiaruta mweke kuri Minista Murkomen kuheana murugamo wa thirikari hari gutigirira gicunji kia 30% gia kandarathi ciothe cia thirikari ireheagwo atumia na ikundi ingĩ ta mbeũ njithi na andu aria makoragwo na mawathe. It is not enough to have women registered and be active. My ministry, and I'm sure the agencies have told them, must give contracts to women who are women. You know, we know that there are men who have registered companies as women companies. Now, in law, we say you must lift the veil. Ihinda-inĩ rĩu Minista Murkomen nĩ athĩ ciothe nene cia mĩako bũrũri-inĩ mĩkwaga gũthutũkania atumia harĩ ũheani wa kandarathi cia thirikari kuona nĩ makoragwo na ũhoti ta andũ arĩa angĩ. She's a girlfriend of the DG, the girlfriend of the minister. She knows somebody in high office. But when men get it, they don't say she's the boyfriend of the procurement officer. You know? This level of discrimination against the women must stop. Let women compete like every other person. The industry must attract more women or girls to take up construction as a career. The industry must recruit more women and encourage women within the chicken sector to take up certain trainings that will leverage them within the construction industry. Murugamo ũyũ ũrũmĩrĩire mateta marĩa marũmĩrĩire ũheani wa kandarathi ya gwaka werũ barabara ya Mombasa kũrũmĩrĩra ũrĩa yathũkangĩtio nĩ waki wa barabara ya expressway. Kũrĩ kambuni ĩrĩa mwene nĩ mũtumia gũkĩrĩkana aheirwo kandarathi ĩyo tondũ mũthuriwe nĩ mũteti wa mwena wa thirikari. Nobody will bother to go for the facts to ask themselves when was this company registered. And for the first time, I'm sorry, I had to ask the DG, and this company, when was it registered? It tells me it was registered in 2009. How much work has it done between 2009 up to now? A lot of work. How does she complete her work? Yes, on time. Okay. I asked, when did the husband become a member of parliament? 2017, which is almost 9 years after the company has grown. Girivotera Kameme TV, Jitagwo Mohoro Wagunya. Tuikirie na ikerekari ya kere ndugetikire gubacia mitambo iyo ni tugukorwo tugicokereria oro thutha wa ndagika itari haraya. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Roira bure mamilioni mabesha oidha, sio ndoto, cheza loto. Mutamania wihotanire shiringi milioni imwe oidha. Ndukariganirwo kwina mega draw ya nginyagia shiringi milioni magana meri o muthenya wa Juma na Jumamothi. Wekere M-Pesa paybill 77700, andika kiugo KTV. The account name. Thaka na katakataka shiringi 50 gija shiringi girigiri. The Lotto Mutamania is here. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Thaa ithatũ na ndagĩka 29 tugagicokereria uyu ni mutamburuko wa mohoro. Tuthi na mbere na gũkũihũrĩra marĩa tũgĩtigarĩtie. Mũirĩtu ũmwe wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ nĩ aikĩtio ngono mwena wa Maragwa akĩrĩkana gũkorwo akĩheana motungata ma ũwakiri atarĩ na marũa ma kuonania nĩ athomeire wĩra ũyũ. Na akĩaria na andĩki a mohoro ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri LSK kaunti-inĩ ya Murang'a Bwendegwa nĩoretie mũndũ wothe ũrahetwo motungata nĩ mũirĩtu ũyũ amenye arĩ ũgwati-inĩ kuona motungata macio matirĩ handũ metĩkĩrĩte kana metĩkĩrĩkĩte kĩwatho. Ndeto ĩgiĩ andũ gwĩtua marutaga wĩra ũmwe kana ũngĩ nĩ ĩkoretwo ĩhĩrĩire mũno. Ũmũthĩ mũirĩtu ũmwe agĩikio ngono taũni-inĩ ya Maragwa akĩrĩkana gũkorwo agĩtua wakiri na kũheana motungata ma ũwakiri. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mawakiri kaunti-inĩ ya Murang'a Ndegwa Bue, augĩte nĩ ũgwati mũnene mũndũ ũngĩkorwo ahetwo motungata nĩ mũirĩtu ũyũ, kuona ũngĩkorwo mwandĩkanĩire rungu rwake no ũte indo ta mũgũnda kana ũtũngio hathara nene. Kaingĩ kĩrĩa mekaga mathondekaga maratathi, na thutha wa gũthondekerwo maratathi maya nĩ ta affidavit na sale agreement. Tarĩu sale agreement kũngĩcoka kumĩre cira baadaye ndakarũgama nawe igoti-inĩ, ona ndũkamuona ha kana ha. Ona ingĩ ao nĩ tũnyitĩte ribauti ta kũndũ kũngĩ, ũcokaga wabici ĩrĩa ũgakora nĩ yahingirwo tene, tondũ bata wa mũndũ ũrĩa warĩ wa kuona mbeca peke yake. Hamwe na Bue nĩ Stephen Bohua wa kĩama kĩa mawakiri agĩtarĩria ũrĩa mahithũkĩire mũirĩtu ũyũ wabici-inĩ taũni ya Maragwa kũrĩa akoretwo akĩheana motungata matarĩ makinyanĩru. Harĩa tũhotire gũthiĩ na hamwe na thigari cia DCI gũkũ Maragwa twahota kũmũnyita, akoretwo akĩrana obici ĩyo kwa ihinda na agetua we nĩ wakiri na kũhota kũheana service ĩrĩa amenyete qualified kũheana na kũreceive ona mbeca kuma kũrĩ andũ arĩa mataramenya weti wa wakiri. Mawakiri aya nĩ morĩtie mũingĩ kwambaga kũmenya kana mũndũ nĩ ahĩtũkĩtio nĩ kĩama kĩa LSK kũheana motungata ma ũwakiri, kuona mũndũ no ekore hatĩka-inĩ. Korwo me aware na vigilant atĩ andũ acio mũndũ athiĩ gwetha service kwĩ mũndũ ũgĩciria nĩ wakiri, nĩ wega ũmũrie etagwo atĩa kana ũmwĩte gĩbandĩ gĩake kĩa wĩra kana license yake ya wĩra ĩkorwo ĩcurĩtio hau, nĩgetha rĩu no ũhote kũingĩra online thĩinĩ wa thimũ yaku na Google LSK search engine warĩke rĩtwa rĩake nĩ ũkuona mbica ya mũndũ ũcio arakũhe service kana nĩwe ũcio wĩtagwo ũguo. Mũirĩtu ũyũ nĩ agũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ ica ikuhĩ. Nĩ mũkana kũrĩ tũrĩa nĩ metuothe tũrĩa tũragaria gwĩtua mawakiri kaunti-inĩ ya Murang'a, aikari makĩũrio mehũge tũrĩa nĩ metũtũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi.
Thegio muno makiria wa Boi wa Mwangi ni riboti iyo andu mehuge turianime. Aciari o ndomwe na atongoria kuma Embu taoni ni moretie thirikari eigirire na gutigirira thukuru wa muthingi wa Embu Dallas uria wambiriirio miaka 6 mihituku ni mwandikithitio na Ministry ya Githomo niguo uhote kuoya arutwo. Thukuru uyu wakirwo kuhitukira kigina gia CDF mwaka-ini wa 2017 no kuma kana 2017 no kuma hindi yo yothe ndukoretwo na arutwo o tiga kirathi kimwe kia nathari kiria kiri na namba nini ya arutwo ona thengia wa thukuru uyu gukorwo uri hakuhi na taoni riu utigitwo uhana ngurunga ya ekinai na endia a dawa cia kurefia. Mwandiki witũ kuma kaunti-ini ya Embu Dennis Fundi na riboti ino. Ni thukuru uyu wa muthingi wa Embu Dallas na uria wambiriirwo mwaka wa 2017 kuvitukira kigina gia ukuri wa icigo mbunge kia Manyata utumitie aciari ingi kuma mwena riu kwithwa ciongo mavinda kwa mavinda ni tondu ona thengia gukorwo tumirite mamilioni ma mbeca gwakwa gutire mathomo magendaga na mbere kutiga makirathi kia nasari. Gitumi kia thukuru uyu gutura arutwo wikwa gwa kwandikithio wita session ya mathomo ni thirikari. Gitumi kiria kinene kiratuma ciana ino iria thina ni tondu cukuru no kuma ugo yambiriirwe atiana ndikithio officially kwa thirikari na ni gitumi ciana ithomaga cia kinya PP2 ikathie cukuru iria ivakuve na niyo ya Kameme ya urban na ya county. Wona thengia guo gukorwo na irathi 7 na deski cia kuigana aciari engi mathamagithia ciana cio vuva kurikia kirathi kia nasari magitigira ciana cio ikathie na mbere na mathomo thukuru uyu no igirigirirwo gwikarira kigeranio ya KCPE. Ciana iria nyingi tuthomithagia cia kinya PP2 na imwe ona itirathi in fact cia therikia PP2 cithiururukaga itura rigacoka gutucokerera. Taru mwaka wa 2023 na ciana ina miaka 10, 12, 13 na 10 ivati gukorwa i grade 1. Undu ucio sukumite ciana nyingi kugendaga ngendo ndasa makithima thukuru maria mangerikana maivakuvi nao undu maige gogotiro mitino kuona ni matwikanagia barabara nyingi na iria tumikika muno ni ngari. Wanasomea Kameme na ni riski kufuka barabara kwa watoto wazuri wandogo na magari ya mirai inapita mabonda bonda na inapita kwa speed sana. Kwa hivyo watoto wakitoka wanaenda, tunakuwa na wasiwasi. Tunaridhika wakati watoto wamerudi nyumbani, tunaona wako salama. Na shule iko hapa, watoto wangekuwa wanakuja hapa, karibu hatuna wasiwasi. Mwenari wake MC wa mwena uyu Ibrahim Sware kiuga ni ndo kumakania thukuru ucio kwima marua thutha wa mamilioni ma mbeca gutumika na kwina makiria ma andu 18,000 aria mangitethekana guo. Kwa sababu tangu hii shule ijengwe ambayo ilijengwa na mheshimiwa Mushiri na tunashukuru sana. Ile kazi kubwa wao wanashindwa kama national government, ambao ndio kitu inasikitisha sana watu wangu, ni kwamba wameshindwa tu kufanya kitu inaitwa registration ya shule hii. Na bila registration ya hii shule ni kumaanisha watoto ambao wanamaliza chekechea ama ECD classes hawana mahali pa kwenda. Tungeomba ofisi ya mbunge, kwa sababu hiyo ndio kazi yake, moja ya elimu za msingi, aweze kung'ang'ana na registration, ipate title deed na pia ndio iweze kufanyiwa registration. Vandori va Kameme TV ni tauni ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Aciari aria mari na ciana iri na thina wa autism ni mathingatite thirikari kurumbuia mabataro ma ciana ici kuona nyingi ciacio itikoragwo ikiririkanwo makiria mari mwena kana makiaria mari mwena wa Makuyu. Aciari aya ni moritie thirikari ithondeke kigina kia mwanya gia kurumbuia ciana ici kuona gutungata ciana ici na muno makiria mathomo macio ni makoragwo mari na garama ya iguru muno. Goko ni kanitha wa Redeemed Gospel Church mite-ini thangira gicigo-ini kia Makuyu Maragua kaunti-ini ya Murang'a, kuria muhunjia wa kanitha iyo arahaririirie githomo gia thiku imwe kuria aciari aria mari na ciana ciena wathe wa autism. Mwandiki munene kiungano-ini kia akristiano a Kenya bururi-ini wa Amerika Nicholas Karunge wa ukuru wa miaka 27 uria waciarĩirwo bururi-ini wa Amerika na thina wa autism arahinyĩrĩria andu aria mena mawathe kwaga kwimena ende meheane kuonjorithia taranda ciao. Tell them I can do it. I'll just do it different. And
So that has been my motto. Whatever it looks like I can't do, if I think I can do it, I'll do it. I just might have to do it differently. Gĩthomo gĩkĩ kĩraharĩrĩirio nĩguo kwarĩria aciari arĩa mena ciana cia autism na kũmoria mamethere arutani na atarani ta ũrĩa mũhunjia wa kanitha ũyũ Reverend Joseph Kabuba aratarĩria. O ta ũrĩa gũkĩragwo, knowledge is power. Thĩinĩ wa community nĩ magĩrĩirwo gwĩtĩkĩra gũcenjia na kũbundithio, metĩkĩre kũbundithio toguo na ndakena nĩ ũndũ wa aciari acio ku appreciate ũndũ ta ũcio. Now, tondũ tukĩrĩ na community leaders, community gatekeepers, andũ ta acio arĩa maratũtongoria marĩ macibũ na arĩa angĩ marĩ honge-inĩ ngũrani cia ũtongoria, nĩ wega kũgĩa na forum ya kwaria igũrũ ya mathĩna ta macio. Esther Jerry, ũrĩa nĩ mũrutani wa ciana ciena mabataro ngũrani kuma Amerika, nĩ aratarĩria thabarĩ yake ya gũciara na kũrera mwana wĩna thĩna wa autism bũrũri-inĩ wa ũgeni. Kĩrĩro mũno gĩa aciari mena mwana wa special needs, tondũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, ti ũhoro mũhũthũ. Kũrera mwana ũkoragwo wĩ mũritũ thikũ ici nĩ ũndũ wa expenses ciĩho. No mwana wa special needs arĩ extra expenses nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mũritũ wa kwaga gwĩtĩkĩrĩka, wa kwaga kwĩĩtĩkĩra, ona wa community kwaga ku understand mwana ta ũcio. Nĩ gĩthomo kĩhĩmbĩirio nĩ aciari hamwe na abitha a ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ makĩranĩra kũramata ciana ciao iria ciĩna mawathe wega na kũria aciari gũtiga kũhithaga ciana ciao. Na njĩra andũ arĩa mena ciana kũu mĩciĩ-inĩ magerie kumĩra nĩgetha tũrore ũrĩa tũngĩteithĩka na tũteithie ciana icio nĩ tondũ nĩo a rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari nĩ yũrĩtio kũrũmbũiya ciana cia wathe wa autism rĩrĩ mogarũrũku marekwo na kũnyihia mathogora ma indo iria ihũthĩkaga gũthomithia ciana ici. Request to the government is maybe to add so many, many schools that will be able to handle these children, especially those autism and all learning disabilities. Those learning gadgets of blind, those learning materials, to subsidize them or maybe issue them to those children so that they are able to learn well and also be included. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Thengio Wangari wa Kamau nĩ riboti yo. Tũgĩthiĩ na mbere, aciari na arutwo kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa makungĩirio wara wa mamirioni ma mbeca iria marutĩte cia mathomo mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada nĩ mehĩtĩte gũgathararia kĩgomano kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩtanyĩtwo kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Mũthenya wa ũmũthĩ, aciari aya matinda mũcemanio-inĩ makĩbanga ũrĩa makahinyĩrĩria mateta mao gũthikĩrĩrio, gũkĩrĩkana amwe ya atongoria kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu makoretwo makĩmathaitha mateanĩrie mũrũgamo wao wa gũthararia kĩgomano gĩkĩ. Tulikuwa na mkutano na governor na senator pale West na wakasema kwamba tuwapee wiki moja, na mpaka saa hizi leo ni wiki na waje communicate, na tulikuwa na ngoja wao wa communicate, kumaanisha kwamba wao hawana utu na wasasi wa county ya Uasin Gishu. Ya pili ni kwamba kulingana na ripoti jana, governor aliweza kuita viongozi wa wasasi na akasema kwamba to hold maandamano, na hiyo haiwezekani. Sisi kwa ujumla tukisema kwamba wasasi wote tumesema kwamba no refund, no refund. Kwa upande wangu na upande wa wazazi wote, sisi tunataka pesa yetu, tunataka full refund. Hatuhitaji mambo ati yenye barorota nasema ati sijui pathway nini, hatutaki hiyo. Na bwana Jalil, wewe ulisema tusimamishe hii nini, ulituma viongozi wetu ati tusimamishe hii nini, hii maandamano. Actually,
I want to urge the county government of Uasin Gishu. Mr. Chelilim, when you are saying that you have talked to the president, what commitments do you have that we can actually believe you? We don't have any proof that you have talked to the president, and this is our stand. Tomorrow, no refund, no devolution. And I want to urge, please, the president, compel these people to pay us our money. They have been torturing us for almost 2 years. Please, intervene. Tugukorwo tugiikiria oro ringi tuinikiriria gikunjo kia mbere kia mutamburuko wa mohoro ndugagithi kuraihu ni tugukorwo tugicokereria thiini wa gikunjo gia keri tuingire iharo-ini citu ndugatege ture mutambo. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabo Ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwedi mirongo 2 Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumione Koruga wa Wajiko mzima mzima Karaoke wake Rutara Gathe wa Jerry Edi Gathenge Kamoko Maikoroa Garoya Junior Moigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwedi mirongo 2 Agosti Red Berry Lounge Roy Junction. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawan kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa Kiumia ginya Aramithi shihada tha 4 cia utuko. Na rio muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini.
Tugakiruga mwena uyu ungi wa studio tuingire iharo-ini citu na ikereka ya betika iharo-ini na Ministry ya Mathako unyitaniri na Ministry ya Githomo ni irugoritie mubango wa gukuria taranda kuri arutwo mathukuru-ini iri ta njira ya kwambatiri ikiro cia mathako guku bururi-ini. Minister wa Mathako Babu na Mwamba ugite mubango uyu no rio ukuhuthira muigana wa ciringi milioni 265 uratanya guteithiriria mbeu njithi aria mareyukiriria niguo mahote kugunika kumana na taranda iria mari nacio. Sports, Arts and Social Development Fund has prioritized the development of talents in this schooling ecosystem. And that is why this year we have proudly provided 267 million Kenya shillings to support the entire ecosystem of talent in the school ecosystem. I'm giving assurance that we will continue to do this because we believe for Kenya to get it right in all spheres of talents, we must invest at this level. This camp is the culmination of a very deliberate, very intentional, a very structured process. Atugethina mbere timu ya muthako wa volleyball Malkia Strikers iratanya gwika wega ngucanio-ini cia Africa Volleyball iria ciambiririe muthenya wa umuthi bururi-ini wa Cameroon niguo kwigwatira mweke wa gukanyita itemi-ini ria Olympics mwaka ukite. Kuringana na thaki timu ino ni hariirie gwika wega kumana na mbitika kihiri cia kiurata iria mathakite kana mathakite nja wa bururi noguo mari na mweke mwega wa kuiyukia uhotani wa gikombe giki gukire uguo Malkia Strikers mari na kirafu kirito gia kana kifarwa kirito gia kutunyukithia Cameroon gikombe giki kuona ni ahotani agikombe giki maita matatu. Mazoezi imekuwa poa. Since to left to Kenya, tukaenda Morocco for some weeks, then tukaenda France. Timu imekuwa poa, hakuna so far anything kusema kitu mbaya. Players wako focus kwa sababu wanajoin ndio championship peke yake ya kupeleka timu kwa Olympics. So kila mtu ako ready, mliona mazoezi vile iko, psyche iko juu sana na believe even the new players wala wameingia kwa team wamejel, so hatuna problem yote, ni sisi tu nini kumalizia nini championship. Friendly match imesaidia sana. Tulianzia Morocco tukakuwa na 2 friendly matches. Tukaenda France tukakuwa na friendly match na Mexico, and then after the Challenge Cup tukakuwa na friendly na Vietnam. Imetujel na ikatuonyesha place tuko na mistakes kwa sababu the more tuna train peke yetu hatutajua challenges ile tuko nayo. So from that time coach amewako na weaknesses na kila kitu imekuwa poa. Na kirafu kia Man U giguthaka ngucanio yao ya mbere ya ligi nene ya Ngeretha ya kimera kia mwaka wa 2023 na 2024 utuko wa umuthi kuria